Nĩ karima matura matiganĩte wadi-inĩ ya Ngũtani Mwingi W thutha wa kũgenerwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari na ũteithio wa irio, na nĩ thutha wa kwĩrĩkana wadi ĩno nĩ ĩmwe ya iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tumepeana unga kwa wazazi wote, wamepata unga. Tulikuwa na unga zaidi ya bags 20 ambazo tumengawanya kwa kila familia, wakapata at least kilo 2 zenye watakula leo na kesho, na Mungu akitujalia turundi tena baadaye tuwaongezee ingine. Ũteithio wa irio ũrĩa umĩte thutha na kĩbeo kĩa mbũri kũrĩ bamĩrĩ iria ciana ciĩkaga wega mathomo-inĩ, no ĩndĩ aciari matirĩ na ũhoti. Kĩũngano gĩkĩ kiugĩte nĩ thutha wa kuona mbũri ĩno nĩ ĩgakorwo ũteithio wa mwana ũcio rũciũ rũkĩte. Tumewapea mbuzi, mtoto apate mbuzi ndo aende hiyo mbuzi ilishwe, ndo itakuwa inatumika baadaye ikizana. Hiyo pesa inaweza tumika kulipia school fees. Watoto wengi hawaendi shule juu ya njaa. Wanatoroka, wanasema wanaenda kutafuta kazi juu ya njaa, kwa sababu huko nyumbani wanalala bila kukula. Makĩamũkĩra ũteithio ũyũ, Aikari maugĩte mathiaga kũraibu kwetha maĩ ma mahũthĩro, makĩũria thirikari ĩmaririkanage kaingĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kupitia upande wa serikali, kama tunaweza pata usaidizi zaidi upande wa maji, kwa vile kuko na ukavu sana, na pia upande wa chakula, kwa vile watoto siku hizi wakisoma wako na njaa sana. Makĩria maugĩte wagi wa irio ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo kwaga kũthiĩ thukuru, makĩenda ũndũ ũyũ ũtacokerio ikinya na ibenya. Huku kwetu kuna ukame sana kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya maji. Hatuna maji nyumbani, tunashota na pesa, na mtungi unatoka 30 bob. Kwa hivyo tunataka tuletewe maji na tuletewe chakula. Tunaomba serikali wapeleke huko chakula huko kwa mashule, kwa sababu akipeleka watoto wanaenda shule kwanza wakakule huko, kwa sababu wengine wanalala bila kukula. Ũgũkĩrĩ ũguo andũ ma wendi mwega nĩ morĩtio kũnyitana bamwe ũndũ ũmwe na thirikari na ciũngano itiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria aikari aya gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, wadi ya wa Mũrĩithi.